Nenda kunyitogeni mwiroreri witu wa Response TV kana nawe kuyonio shisheni ya maiga matatu goko gwaraga mworoto witu ukoragwo uri gucokia roi mukaro ino ni tafarira itahota gitigithia iria tukoragwo nie nawe na Chef Daniel Mungai uria koragwo ari murugito uria thia na bena gututhomithia maingi uhoro uri mwega ungikorwo wina kiurio giothe kana irendekithio riothe kana kiundu o giothe ungenda tukwariri thini wa tafarira ino twandikire ndumiri nguhi kuri igiri ithatu kifugo titina kiugo itahana tuthathania na mbere Chef Daniel ni agutugeithia na nitwire wiki yake uria thakihanaga Chef karibu. Asante sana Wangui. Mwiroreri ngwihoka wi mwega na ni ukoretwo na wiki njega otorero na ni ukoretwo na wiki mwe smart. Hiwalivya ni dikuisi ya tarabiga wiki mwe smart. Eno kuwa yani ikoretwo wiki njega ya maundu mega ya kumwiroreri ikoretwo huana atia. Kwihoko ya mwiroreri ni ikoretwo njega tondu Wangui nyonete ma SMS nyingi muno yuma kwe ona ti SMS meka ni mauragira direct thimu nini madumagira SMS ni mauragira direct ndoya thimu tu kaigwa we no hotorugagira TV ni kana wewe nenda tupigiaga kwa TV tutautu twega yani okaigwa ni andu amihiriga yothe arume airetu athuri atumia othe ni maratuhurira thimu witamine kiriko ni marakenio ni uhoro turaruta na ni marakenio muno ni Triston ni ndu akurehe tafarira no ya itahota gitigithia gitumi ni kiriko aingi ni aria marauga nyumba ciao thiko ici iranunga perfume na ni ndu wake irio njega itondo no etere andu mamenyerete Wangui menu ya garuro made nigetheri na twaru nigetheri na twaru mageta gitoero kia marigo waru na githeri Tuesday marigo na mawaru Wednesday gimana boga kabeshi boga runisio boga gidi kwa ru ya nenguko makwera ugetengeria guko kwa ubaru yani pero bwana bwana na kibisa yo mpoka bwana ni boga no wito boga ni kabeshi ru ogakora yani no idirishia kawaida no ru ukora ne arakora ni mararuga yes makaruga indo njega na makahota gwikira indo ici turamuonia andu igitene Wangui matio kwenda nyamu teno firifiri ho ndune ru mundu mona ukona mundu anyito gwethoko kodi ai hata afadhali zile magonjwa zinashikanga watu yani ngiriri baba imekuwa gonjwa mpaka ikakuwa red ando after na day gure kwa ndo hadi ndathire thoko okay taweza pilipili hoho ici hiyo na kawaida no ai no no kimati hiyo ni nduru muno no nyita no niki ni kurigo na timahitia mao nikio kwira watiriri a good TV station apart from just entertaining it educates now that is what Triston is doing we are educating tashokana na gikoyo ni turathomithania yes kwogwo nikiora yona bisema horaga thimo they are very happy they are very happy actually Kenyans ni makenetio muno ni Triston ni undu wa wira uyu of course magacoka magakenio muno ni Chef Daniel na mundu wake wa moko tuwe Wangui Wangui kwiraga hindi ciothe ungikenda guthoma tuika mundu wa moko na nikio igwenda you learn no ukikenda utuika mutongoria tani ri ndugioke ha ukirugio mothe tuone ona nduri na kuruici ni ndu ni nigukuonia tigo mayo ramenya no na mundu ricio kana maikare dini no anyita kogwo ri mwiroreri andu ni makenaga I mean andu ni makenetio muno ni what we are doing na we mwiroreri we are also thankful ni undu waku tondu tigane we tutingirira hani maheni Wangui otherwise nitwarikania na mwiroreri wo huana atia na wiki akira huana atia nie ndi mwega muno mukugeria kurwana na njohi no takwanyire ndi mumitete kana no muramenyua ni nyenaga ikinyuo TV ni na ngihitukira tondu ni ndanyo njohi maisha makwa mothe in fact mwiroreri njohi ni kindu nyenaga njohi ngagia na araje ya njohi no ona ko igaitito na hatire kindu kiega mutongoria ekite kiega tohoro wa kurwa na njohi ino na ti joy cio bitwara rwana cio to akiriria njitikiri ni ngiona muto ni ona
wega uhuru ni mo ni ngura ra ndo na president daugire ati mukazi mwacine mabantu daugire muri nayo gogo mutikahetie mutigabuke indo cia andu daugite uguo no njohire raito ri ni urona nyamu ira ngoro njohire yothe ini ona tutinge gweta ha TV ini nyamu cina ndithi thithi magigi urona kindu kia itoguo ugagia na shock na rugri ndigwa nginya riu kahwa ati ni karona ni mwana ndaigwira tohwa to turagirwo kiohwa ini utuko ndaigwa ni turakora na tu na indo thini koguo andu memenyerere na tiguthukia ndathukia biacara ciao. The purpose of TV is to educate. No mwaka tukiuge tondu nitukiiguite ri nginya tohwa tutumarendia nturako tondu riu ukorete indo thini wa njohi cio tondu ndronye ngikirutwo ndawa ino ya kuraga ndudu na indo nyingĩ citarĩ njega gũcihũthĩra nguo nĩ nguo cia thĩiniĩ ũragĩtiga ona ũrĩa ũngiuga thikati nguo cia thĩiniĩ nĩ irakorwo nginya kahũa-inĩ kau ndĩraigua nĩ karekĩrwo. Why do people believe in such bad things atĩ tondũ wekĩra hau andũ nĩ makũgũra atĩ no ũndũ ũngĩ ũramakia rĩ no rũrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwa Ũgĩkũyũ hatirĩ andũ angĩ nĩ ũraigua atĩ na gũkũ Gĩthumo kana kũndũ kũngĩ kana kwa Maathai-inĩ kwĩna maũndũ ta maya no ithuĩ enyewe kawarakara Kenya bemerie mata tondu ini turanina na sisi wenye we are the biggest enemy na no ithuĩ tũramĩruga tũkamĩendia no ithuĩ tũtiranyua nĩ kwendia tũrenderia andũ nĩ rugaga aca ndingĩtĩkĩra akiuga nĩ ndinie ithuĩ Agĩkũyũ Nimana show ena ni oru kogo njohi cire tigai kuruga njohi ici akonenda kunywa njohi na pride njohi na mpango anyway tutire hani ndo wa njohi icio ore nĩ kũrĩ wenge ithi nyingĩ mũno na ngatho nĩ mukandetagwo Bibi Muirũre ndaciamũkĩra nĩ aramenyire kũruga mũkimo nĩ mũndũ endete kamũkimo mũno na mũtumia wake nĩ ahanaga ta gũkĩũra ũguo koguo rĩu niĩ arugaga mũciĩ rĩu nĩ ateithĩkĩte mũno nĩ gĩbindi gĩkĩ tondũ aramwĩtire aramwĩra rĩu ũkawonie mũkimo ũrĩa ũrugagwo ndĩrakwĩra atĩa nĩtũrongerera nginya wendo nyũmba na mũno makĩria nginya andũ makuonaga ta marenda gũikara hanene harĩa magacoka na hakuhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ ona nĩ hũrĩrwo thimũ nginya nĩ andũ kuma macabu kuma nginya kũu Nakuru na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa irio ici na ngwĩciria nĩtũkwenda twanjie kũruga indo ici ta macũrũ cai tũmaũndũ tũnini tũtũ andũ moyaga ti kũrugaga indo cia nguvu thaa ciothe cai ũcũrũ ona ũrĩa ngima ĩthongagwo ona thũkũma ũrĩa ũngĩciruga ona hatarĩ na nyama kana hatarĩ yes we kwanja njiguaga ũthirikithagia atĩ nĩguo ngima ũmenye atĩ kana atĩ nĩ hĩu atĩ he kona riko rĩaku nungaga ngima flavor tondũ ũringithagia rũthingo anyway Lilia no ngwendete ndiuma na ũru is the truth rĩu rĩ ũmũthĩ mwĩroreri twĩ haha he mũirĩtu wahũrire kuma na Limuru wetagwo I think Lilian tawe Lilian ndiye twari ũru nĩguo nĩ ihũa rĩu rĩ tarire rĩu ihũa rĩtagwo rire thĩna nuthu ndigua wetagwo rire of course rire no na ihana ihũa rĩu no nĩ rire ya mũgũnda rire anyway ũmũthĩ mũirĩtu ũcio wetagwo Lilian nĩ ahoete tũruge biryani na rĩu ũmũthĩ mwĩroreri biryani nĩyo tũraruga biryani nĩ irio cia kĩhĩndĩ it's from India. In fact, irio nyingĩ tũrugaga gũkũ Kenya wa ngũi ici nyingĩ wonaga kaingĩ cikoragwo ciumĩte India nĩ ta mũcere wa biryani and it's a very nice rice na nĩguo ũmũthĩ ndĩrenda gũkũbundithia na tũtagũte mathaa maingĩ nĩ twanjie mũcere nĩguo tũruge mwĩroreri he indo iria tũkũbatara nĩ tũkũbatara maĩ nĩ ũrakĩmona haha maĩ ma maitũ nĩ 700 grams ml nĩtũkũbatara mũcere tũtikiuga nĩ mũcere koguo wĩ mũcere rĩ tũkũbatara mũcere witũ nĩ 300 grams nwanyita mũcere ũrĩa tũrahũthĩra nĩ ũrĩa wĩtagwo basmati hĩndĩ ciothe ũngĩenda mũcere waku umĩre wega hũthagĩra ũrĩa wĩtagwo long grain nwanyita kuma hau mwĩroreri twĩna kathari kaingĩ twauga biryani itũ ũmũthĩ biryani no ũruge vegetarian na no ũmĩruge ĩna nyama vegetarian nĩ kuga atĩa he andũ matarĩaga nyama koguo no ũmĩruge ya maboga peke yake koguo o ĩno tũraruga no nyama ũtagwĩkĩra ĩtuĩke yake
vegetarian no you know ito mo ndurenda kuruga nyama na tukumiruga chicken biryani atike chicken biryani mwiroreri ndukai we hau no nyama ino be muchere no uruge na kuguru kwa mburi umite lamb biryani kana goat biryani na no uruge na nyama beef umite beef biryani formula no ino kugo no nyama kugarurira haha nirakiona twina costan ito the starring ni muchere ona thenema ini taru haha ugitorora I am the starring or I'm the show Wangui is the side show side show ni kuga costarring no na nikiona na wewe mwena ini kwa wewe katagati yes riu ino ri etago chicken ni tukuhuthira muthi kuruga kindu gitagwo atia chicken biryani na riu kogo mwiroreri nguku ino ito ni kilo 1 koro ni kilo urahuthira ni mburi ungiahuthira kilo 1 kana ng'ombe kilo 1 manyita muchere ndakona ni 300 grams kuma hau twina dania ni urona a bunch of dania twina kindu twitaga cloves ni wetaga na githwairi karafu koragio Zanzibar ni twathoma history the main cash crop of Zanzibar is clove ngirigwa ndo yari no tunamututo mwana kurie ndio Kenya turakuria kahua ndo cia power riu tunyamutatu tuona ndio na mato witiga riu turamafundithia nanyita no kuigwa maigwa gari ni tunyamutuwa no guo no anaigwa tuwa na guo tutumaga irio icame wega muno tutu cloves haha tunenge shitagwo cinnamon stick nona ewana the back of a tree back itagwo na githungu tagikonde uguo kiamuti ni wamiona and that's what spices are spices ni ki kaingi ikoragwo irutitwo kuma miteini kwa mimea hala igwa kiko kiari gaiga ukaandika SMS ukauga ndagiro ni kuga ati we are in this together kana tu wangoi ni eno cinnamon ni tumaga irio came wega muno no mwirori he kindu ndenda gukwira hindi ciothe ungigakora irio cikiritwo spices ta ici ta cinnamon kana cardamom kana ukore cikiritwo ino itagwo atia ino itagwo clove ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nĩ kũrĩa ukaruta nwanyita no cinnamon stick ni koragwo na area grounded every na ni njega mũno kwanja guthondeka nginya chai no uruge nayo cinnamon tea na remember spices they are very medicinal nwanyita koguo nginya chai ni ukuruga nayo bora korwo wina githimi ukiruga chai ugaikio kamwe no tondũ andũ atene marugaga thubu na mĩtĩ okay remember ino no ta mĩtĩ tondũ andũ turugaga thubu wa mũteta kana whatever good nwanyita haha tuna cumbe haha tuna kindu gitagwo cardamom gwĩcia tũgũrire ya powder tondũ kwendaga ĩrĩa enyewe no nene ya powder no tũgũkĩmĩhũthĩra cardamom haha tuna biribiri igĩrĩ haha tuna butter na tomero indo na butter no hũthĩre margarine twist wake haha tuna dania one bunch of kiria haha tuna nuts ici ni macadamia macadamia andũ anyeri ara mahandĩte macadamia rĩrĩa mamera makorwo tayari kũgethwo matũraga mũgũnda tondũ imwana nĩ njaganu mũno nĩ iriaga kũiywo ũtukũ na itinagia kĩhonge kĩgima mathiaga kũbutĩra mbere ndakanyitwo rĩu wakĩnyita macadamia nuts na nuts no ũhũthĩre njũgũ no ũhũthĩre cashew nuts hena ingĩ ciĩtagwo pistachio no kĩrĩa ũngĩenda to mũhaka ũhũthĩre ici citũ haha tena kĩndũ gĩtagwo cumin seeds no wagĩciona cumin seeds kũrĩa ĩtũmaga irio icame wega mũno na kũnunga wega na ici nĩguo inuge irio wega ciendaga kwamba kũrugwo hanini nĩguo igatũrĩka nĩguo icenjie kũruta mũrukĩ ũcio haha tena tangauthi na nĩũrakĩmĩona tũkũmĩhũthĩra haha tena kĩndũ gĩtagwo turmeric mwĩroreri turmeric no ũnjũrie nĩkĩ turmeric nĩ ĩtũmaga irio igatuĩka rangi wa yellow na ũngĩruga mũcere wenda ũtuĩke rangi wa yellow mũndũ ahũthagĩra turmeric wanyita wangũi na turmeric ĩrĩa fresh ĩkoragwo ĩhuana ginger biũ nginya ngothi no rĩu thĩinĩ nĩ in fact ingĩkũigĩra tangauthi ĩno haha na ngũigĩre turmeric handũ ũngĩmenya tofauti no ũrondie thĩinĩ no cihanaine kĩrĩa ũguo iguana ũguo nĩ mũri
ona turmeric no nyita to fresh turmeric ha tuna kidu gitagwo garlic mara yindi cyo tukigwa mundu agikwira 1 clove of garlic kana clove imwe ya garlic ni kuga arakwira gaka kewika no a garlic ore koragwo huana etagwo a bulb matingiro angu yo ndona no kamala o ta gitunguru kia kimwe ni 1 whole ni ta a bulb of onion nitugo ona garlic no ruga kamwe getagwo clove na hau ni ratio na tuna gitunguru tuna cauliflower tuna baby maro na mutara budget tuna yellow pepper na red and yellow pepper mafirifiri ama ule ni mometa ona direge capsicum in fact ora weta wangoi weta wanta mali tomato Lilian wa mushiri Lilian wa goi wa mushiri ona hizi ni ile mali tomato no umete yellow pepper capsicum kana hoho Magana na refa de tera iko ni rekena hoho ni tawo eta wa goi Yetugo hoho ona gujeti eta wale tole baby maro gujeti suchini mari kama ingana matato makahuana na almost kwa mwero rali ni twaje wera magoi ayule twaje kuterukia kuito kule ya ene ena kadupange kaya to kwa ngeli tena kama ayule magoi ya tena tukengereri tukwa pa udodeka gukuito stock ateke stock eko kulia nene agoi nene ogara turekererie na yobrode eno ni otufuria ya stock mwero ni le mwene gwira bane nda kuonia to idotu gakuonia to idotu umenye ne gwendete mwero reri tondu ona oge twendete nitiko marero reri yani eno tufuria ona tufuria kwa no ne ruga stock ne ke mwero ni gweche ndo mama makugo kaigwa ritwa stock ile ato mumenye tukuate ni toko yakwa ni rathirire acha stock wetenire aliko ni githufukire githondekaga mathufu riu githondekaga gathufuria gaka ithi tufuria ona gwa no gurisha guthondeka stock riu turenda tuthondeke stock ya nguku yo itu mai mauri ni moto kuhuthira kuruga mucere na ikyo njiraga andu ukiketa mucere wa kucama wega tiga kuhuthira mai ma kawaida mali uthirukitie namo kukuri mai mu handu ha guita iga ugathirukia namo mke mucere riu ri tukoya mai maito 750 grams tuke haha thiini nona mai pasha katwari kia wekira mai mauri banguire rehe mangi tondu nguku yo itu ni nene tomoka mwirore tuhuthire mai ma 750 grams gukurikana mai no tukiruga mucere he no ratukumagayania we bata ni tutherukie nguku itu ihie na wega wa gwini wega wa recipe ino ikira mai mau ngombe nguku ino no hariririe a day before or even 3 days before no anyita tomoka uruge muthenya uraruga mucere waku kuma hau wa ngui oya nguku yo ikira hathiini ene ogo doko makumitinagia no tinie maita mere ngonie akegonia wa ngui haha ni ho mundu okagira na hani ho kahiuga ka yours truly kai gatwikagira ka faida ukaoya nguku yaku ukamitinia maita mere uguo wona nguku ino mwiroreri tukumitherukia huana uguo twarikia gwikira uguo heidi gitwagire no gukorwo tugikira hathiini wa ngui rehe bawe njega woe firifiri yaku wona firifiri wa ngui firifiri iyo ucoke woe firifiri ume pierce kana umitura turima kana uguo nona uguo kuni ko gwitagwo piercing umitinatinia uguo eni gwe kihota kuruta makari athete gwika atia kuruta makari umimitinagia acha tutirira kumitinagia umioya uguo umeikie thiini huana uguo neno enge koguo mwirore ndugatinagie uguo rona ngika haha umitire tu marima hanini uguo uikie thiini no anyita ucoke woe ginger yaku around 5 cm of ginger itari ndaihu muno no umirute kiria umithige umuthi nona turega kila kitu hapa kwa hapa niguo muone ni matigate bao atoga umethi
mami thiga kana gweta wate ni njui mami twanjira thiga waru Thiga. Thiga inyo mugaga ate Guthiga. Thiga kungi ni murathukia gikuru enda guthiga guthiga ri ana ndie ndaigua Ni nyumo yo. mwiroreri tu SMS utwira ni guthiga kana ni guthitha kana tiguo wangui ginger yaku ru no slice nona slice yuguo Proportion to take mono. Uikie thiini no ici cia ku flavor no cia ku me flavor a ginger that's around 5 centimeters 5 centimeters nirona kithiga wega mutho wa goina kwambia ka hapo jiangalirie Ye ko mundu na ginger ino ri ene yo brown dead ukimikirira ha riu ri mahtia no weke no umikio kuo thiini hatire thina yo grounded no riu ri ino ginger wega wa ginger no fresh ri no kiruga irio ta ici ni ukoragwo wibangite ati ni ciorenda kuruga koguo ni wega ukorwo tondu ginger is very available ni wanyita na mwirore ni ukona kipindi giki ona ngirora kana tabarire no tuhuthagira indo very available ndo cikuma thoko-ini witu kuma hau woe dania 1 bunch mona umitinangie hanini nayo umikie ku thiini nona nguku uria gutuika na flavor njega iko na flavor imwe ya kukata na shoka kukuja ya kukuja no makoka hura metha warikia clean and smooth ugashoka wagui warikia hau woe cinnamon stick igiri miti ino nayo umikie ki thiini no anyita riu warikia uguo wagui ureke itherukane hamwe athiike atia itherukane hamwe ciatherukana hamwe ri riu ureke itheruke nginya nguku yo ehe nguku yo yarikia kuhia mwiroreri ni tukumioya tumirute mahindi tumitinangie very nice cubes wanyita na kaingĩ ni turutaga ngothi iyo ukiruga biryani tumitinangie very nice cubes nio tugucoka tutukanie na ki na mucere witu nwanyita koguo ona ngo ni mburi wagura no theruki kirio kiguru kiu uguo ucoke urute mahindi ucoke weke atia umitinangie nice cubes nwanyita koguo niguo tukurikia gwika tondu muthi turahuthira ngukuri ngukubatire wikari ihinda rigana atia giko kuhia nguku ino ri tariu within around 20-25 minutes ni gukorwo hite na ndukarigane no tugucoka tumiruge na mucere gitumi kia twambe turuge nguku kiambiriria ni wakaga ni kuria kiuria kiu ni undu umenye mucere uhiaga na dakika kindu 15 riu nona no mwaka wambe uruge nguku kabla tondu wekera nguku na mucere hamwe mucere ukuhia nguku irio njiri ona nyama no uguo na ndakwira mwirori agikorwo ndakuruga biryani teno nguku teno no umiruge thikũ 3 kabere umige fridge wanyita na mai ma ndo waite mai ma ni mugocoka uhuthira ki tugutaha mai ma twahuthira ri tuguthima 600 ml mo tukuruga na ki mucere witu na mucere ririkana ni 300 ml riu mwiroreri ngwihoka ni wona ratweka ni twikira kiria riu nyama itu mai mau na ni mamwitaga thubu ritini ria obici ni yo itagwo stock wanyita koguo no thondeke stock ya beef no thondeke stock ya thamaki na no thondeke stock ya ki ya chicken nwanyita na riu stock ino ni ihuthagirwo guthondeka mathuthi kana thubu kana ona indo ta ki tariu mucere ucio tukuthondeka naguo nwanyita riu ithe tutikuhuthira mai riu tanjira mucere ucio tugukorwo na atia nona tariria wathirukia nguku ringi waita mai mau wagirwo ni wige freezer uma freeze riu wakorwo ukiruga nguku ri kana na thukuma ugekira ani makoragia kwani leo tunakula kuku na tuoni kuku nwanyita ani nugute no uririkane nguku ni very poisonous koguo wagirwo ni wataha mai mogo ni kuhuthira mai maya within the shortest time possible ureke mahore ni ututaga removal of time within korona no hote kuhoria thubujo na thaburia kwagagia uhore within 15 minutes ucoke freeze atuike atia tikuiga fridge or freeze but how do you freeze mwiroreri ngwiraga hindi ciothe ukenda ku freeze indo freeze in portions gitumi ni kiriku rĩrĩa rĩngĩ ukenda kuhuthira ri ndukenda kuhuthira thubu ucio wothe ukenda kuhuthira kanini na ungiruta kindu freezer ndwagirwo ni gucokia nando wangu good pangusa mesa pero ni ngwiraga no gukora na mundu wa moko wa kuruta wira ta uyu no agugithe ndurathoma ona kuhura metha no guthomo yes
leo mwera ri hono tugaga clean as you move hindi ciothe ugaikaraga hindi ciothe riko ria kurire ritheru koguo wangu ire ndera tuhathiririe mboga citu nwanyita mboga citu ni tukuhariria tukoya gitunguru gitu gwihoka mwirore ni urathikiriria gitunguru gitu tugukioya tugitinangie slices nicio cietagwo wedges kana julienne mboga citu tugucioya tucitinangie shape ira tukwenda no tinangie square no tinangie slices ici ici tukuhuthira nwanyita to nicio tugucoka twike atia turuge nacio mucere witu tondu kira turaruga mothe mwirore nikio gitagwo one pot dish at one pot dish ni ki mwiroreri one pot dish ni irio iria irarugo nyungu imwe tu no ina kila kitu ina mboga ina nyama na ina ke ina carbohydrate ndugira haha ri carbohydrate ito niki ni mucere protein ito niki ni nguku mboga cito nacio ni vitamin it's a very balanced dish no tukuruga one pot no anyita koguo uguo niguo tugwika mboga icio na kuma hau wangui tukwamba tutinangie indo ici tucoke tuthi na mbere koguo mwiroreri no gutinangia tugutinangia indo ici na wiroreire ona tugucitinangia kuma hau twaje gucihaririria na menya mucere witu ni tuthambitie ona wona wikarite haha ni mucere mutheru wangwire heba igiri twaje twase kasi mwiroreri riu turera kwaja kuhariria mboga icio ndakwira gitunguru ora ndakwira no ngira haha mwiroreri niraigua mugambo ucio ni ngukuyo githeruka hindi ciothe ngwiraga ndwagirirwo ni gutherukia stocks kana thufu kana sauces no ngui gutherukia uguo theru ngirora haha uri ratheruka ni mahitia wagiriru yatheruka uguo uthime mwaki atwagu wiki atia uthime mwaki wiki kindu gitagwo simmering atiki simmering ni teratheruka na teratheruka no anyita tondu hindi ciothe ngitherukia na nikio koraga nona githufu kiria munyikora wa mukinywa mbore ya mutaani ikora wakiguo na white tare kiki to iria hindi ciothe ngitherukia thufu niguo tuika it becomes cloudy but remember stocks cia taru ya nguku yagirwo ni gukorwo clear no anyita koguo wathima mwaki riu ikora nteratheruka na teratheruka riu nguku ihiaga wega na ningi njiraga andu ona nyama ungitherukia kana stew na macio ni kumaciumaga kana akorwo riko riaku ni rona tani ni rori na stress tondu ni rinene ugacenjia riko ugekira riko ringi no nikio maniko mamema na tumo tonini riu ino niyo simmering ni rona uguo ndireka riu ino niyo simmering ndirona rumwero ringo cia unaona simmering niki unaona iraruta to bubbles ita iratheruka na no already a temperature ni ya kindu 98 mai matherukaga me 100 no anyita koguo ukanyihia mwaki undu mai egucoka kindu 98 hau uguo riu ureke ihie kahora no anyita good riu ri waguire tutikeje kuhaririria mboga gitunguru ndenda Julia na ni hariririe maboga maya Dona lino wakiona Lilian nia ruta geta wagikoni kana geta wate
makuri maiguru riu kuma hau no tugutigetie mwirori kwihoka nona ntwarikia kuhaririria mboga icio ciothe riu no garlic tugutigetie na endaga go slice muga slice the garlic gona ngika mwirori just slice meanwhile ni monire nguku itu no iracima o kahora rathina mbere gwika kindu gitagwo simmering gwirie tutirathirukia ni simmering riu warikia gwika gwa ngui twarikia gwika riu ni ta wira turarikiriria riu ukoraga we isi job tunwana twarikia ugu mwiroreri ndakurikia turarikia iciro jige kando wabwire karai karai good riu mwiroreri ndakurikiria turarikiriria riu meanwhile as our chicken kana nguku itu githiaga na mbere na kuhea riu tukurikia kuhaririria uguo umenye ntakuruga twarikia kuruga wa ngui tondu njugaga hindi ciothe ungihaririria indo ciaku wega ni ta urugi nuthu tondu kuruga ni kuhaririria ni njiraga andu na ndirathi gwika uhiki ti uhiki ni kuhaririria uhi tondu uhiki ucio wikaga na ithaa kana mathaa meri nginya muge I do ni ndagika ni no kuhaririria na no gutake miaka iri mukihaririria uhiki mwega no hale I do no ndagika no reception no bagaga to mako he reception ona ndo die ni kimehinyagiriria uguo na no reception yo nerega no uhiki wako indiguo ge mundu to ni ukage ari mwe guthokia wira tigo thukia ndirathũkia akirima no nyona andu makihinyiriria muno no uhiki maundu mamwe ni matuhu we wona mundu mutithi kwa TV ndagika ithano ni gwekire ni gwekire ni ndende no discourage tiko discourage ni ndiri horo wa kuhaririria andu meno ayuka haririria ndu ungithire kwa TV mwiro sasa haririria kaundu ka ndagika 10 na miaka no anyita kogo kuhaririria ni kuoke wira nge tondu cio ukaumira uri no anyita kogo ri mise en place well done is half cooking done rukuma hauri tukigwatia riko ritu riu twanjie gwika atia kuruga mboga rehe kamwiko karia gaitu kau iko kau kumwira ritu rira kuhaririria mboga citu nguku itu no kuhia ngwirie nguku ino yahia uria tugwika tukuruta nguku ino tumitinagie ki cubes tumirute mahindi-ini na ngothi ya iguru niyo tukuruga na mucere mai maya tutahe 600 ml makuruga mucere dikana mucere witu ni 300 koguo mai ora jugaga gikombe kimwe kia mucere gikirago mai ikombe igiri is the same thing na nguku ino ni gucokera mwiroreri no umiruge ona thiku igiri kabla no anyita tomako ruge umuthi ha tukuruga umuthi ni ndu waku we mwiroreri alafu na mucere undu ngiri nyonire twa uthambia twa wigora uguo na kuri hindi ngiberu ndonete twa urinda ukasoak for 30 minutes niguo ni utumaga wibe makiria koguo ri whichever way it will still work no kaige kira gitumaga mucere ucoko ndagika 30 undu wibaga makiria no anyita koguo rukarega itukahiuha good twaye bataito kana maguta maria wina munyumba gwaku ogo ni margarine we owe maguta maito wikire karaini eno ni bata no hundire bata kana kindu gitagwo ghee no hundire margarine na ewe na ni kuhundira tu wanyita ruteke turenda kwika kindu gitagwo ku brown gitunguru excuse me mwiroreri mudo ni yani gwiciria tu uria nguria mucere uyu ndekajia kuhinguka ni kwihingura wanyita nona nguiturira hea wega ngui nora nambe na kuhia ntuoe ureke maguta maku meke atia mahiuhe piu maguta mau mahiuha mwiroreri tukuoya gitunguru gigitu twikire thiini tukiruge nginya gituike golden brown mwiroreri ngwicia ni ukuria wages njugire itinio wages tarora uria twatinia gitunguru kiu nona style yo hena ya slicing na wages ni uguo wages ni ki ugatinia gitunguru nuthu watinia nuthu ri gitunguru kigima watinia nuthu gituikaga ki atige gitunguru kigima watinia nuthu gituikaga ki nuthu nuthu watinia nuthu quarter quarter watinia nuthu wages ni weyo wanyita akweli ndo tubaumithia ndo wages ni wanyita maguta maito ni marahiuha wona maguta makurekia kuhiuha angui menya bate curaga na ihenya muno koguo ndukureke cure
Riu ekera gitunguru giaku giothe haha thiini. Mwira rigi hoka nirona no tuthiete na mbere na ku brown gitunguru gitu. Process ino ya ku brown gitunguru mwiroreri ni ikaraga nginyagia ndagika 8. Koguo no muhoko korwo we mundu ukoragwo na kindu gitagwo patience. Na giko patience ni ki? Wetereri. Na he andu akuya kuheaga story mwiroreri tuma kwikuriganiro tuma kwigocura no gete na gecura tondu ndwagirwo ni gucuria. Riu kia break ya ku brown uguo mwiroreri umenye igiakinya stage ino ya ku brown uguo gecuraga within the next 30 seconds. Wona gitunguru ni kia brown uguo rukenda waikara we gangaresi yani masaa no anyita we maito tondu gicura ara ihenya muno na idea tigucuria ruto we thani wagoi ucoke woe mwirori ndoka nirona ndireka riko ni ndadima gitiga na bena gucura woe tondu kiagiro ni gukorwo just a good golden brown ni weno nirona wagoi. This is now good golden brown. Nona getiga ashuro na hanini nona gigito he andu kiuma hakuo kugwata no gitina gicura kugutiuru oe giciko gigitagwo slotted spoon atena kigige gugitagwo slotted turukina marima ago ni ona tondu gitumire kiriko turenda gutiga maguto hau kirainye koguo oe wikiraga thani ni gaitu rero ni ona gitunguru gitu kiuma hakuo kugwata no ni wago yukuheaga ngano cia marimo. Mwirori ni ukamenya wangu yakoragwo na story nyingi muno no ni story njega ugikiona story nange tuma mundu akiriganirwo hakuhi kuruga ri ino ni golden brown ndirona giki uguo mwiroreri ndukareke kigwate gituike rangi uyu nona gitu kiuma hakuhi kugwata mwiroreri riu hau waku wina wira wa guthura urute maguta utigio ha thiini nona waku yura ndreka idea mwiroreri ni gutiga gitunguru kiria maguta maito thiini haha thiini wa kirai koguo gitunguru warikia gwika uguo no wige kando wangui no rugo coke oe ugwatie jiko ringi tuthi na mbere riu indo iria ingĩ gutigarite
niki gutigarite wa ngui hena cinnamon rehe ici citoka kiria cumin mwirore ni wona riu kiria gigutigarite giothe wikire hau wona cumin rehe cloves shito rehe hiyo tu wikira mwisho cinnamon tu wikirite cardamom wikire hau garlic mwirore ni wikire haha kana ria itunguru ci brown no wikire hau no wikire ona haha tirithina nona wikire na garlic no me crush no ino turenda slice tu waka ya kiria garlic mo ni ni ndigwa wega muno gikaria garlic nona ndu ucoke wikire uguo ndigigiteke wa ngui ni mwene ndikanagirwo ni indo aha sai tutira hudira wari kwa gwika uguo riu twathi gwikira maboga maria maitu nona uguo woe mboga itu twathi gwikira thiini cauliflower nona ngora ndiko ndami ngora wa ngui ndio spices icio ngotiga hizi ya nini unaitukulia ndani Agora kira pilipili icio nona oya ege namenya ko ito ne hiu mwero la riu ko go keno ona yagiro ne go keoro go ta keroro mai pagoi no metilie ko go dio kerore mai no tilie boga tiki ya ikera nona mwero ready Rumorori mai mama ito la to weka pagoi oya nemeno ya uma mai eha good wekire mai maya stock ino 600 osuke 600 morori murati manganeno 600 ne hau na guko yo osoke omitinagie ku morori guko okimiona e okoro edinagie ogo kana okora ukerora hamakiona no akiona boga cito no irathi na mbere na kuhia wega ino tumitaga ke thiko inde tumitaga tosi ando okoro na muiko no mwiroreri ino ni kindu kiendaga practice otherwise wahota kurarira seme sintike zia da witika ko ino akodo ukihota uguo hothero ka muiko gaku no sawa rubo ga cito na cio no akena wanguri mwiroreri no na wanguri ire raruta ne a ruta stock ino ni utorenda tuthime 600 oya nyamwire hede ciothe mwiroreri ugithima kindu na ita wateno gradi no ya guthima hena cia plastic kana no no moko kamexwa handu igiriro flat nwanyita tukana thime ominyitiririo guo tondu ni kuhera irimo itari ciama koguo hede ciothe yendaga ugakorwo unyitirire o migite thi riu ikira 600 no ya kuruga mucere Ongerera bado. Ongerera. Hau ni ho. Zero ni afina kitabu. Ndio mwiroreri ino ya tigara. Deitago urekaga ihore ukame freeze. No huthire na kuruga ida ni ndukuma ciaku. Kindu githe gigubatara sauce. Daru no ruge na spaghetti ciaku. Kindu githe ukuhuthira ndugamite koguo meiga freeze ni na god ni nyingi muno ukame portion. Turathe ni tura mu freeze kana ruidia. Ukamiga portions tondu niguo tondu tugaga nyama ya nguku ni korwo na bacteria riu ndugiga fridge na ku freeze nwanyita no ndugiga kindu fridge gikihiu no makore ke hore tuwago ona kira gitu ni kihoru koguo riu twe hakuhi riu twajia kuruga mucere riu nyama itu ona mona haha ni gutinagio ratinagio he andu tukaga no ha guteithiriria ni ndu wa matha
Mwiroreri gwihoka ni wona ngũkũ itũ nĩ yatinangio korwo nĩ mbũri uma nayo no gũngĩka kana ng'ombe na ingĩ he njĩra ĩngĩ to mũhaka ũtherũkie ciĩ ng'ima no korwo tinangĩtie ũcoke ũtherũkie so no ũrĩa ũngĩenda wanyita mwĩroreri koguo rĩu nona mboga citũ nĩ hĩu gĩtũngũrũ gitũ nĩ kĩhĩu rĩu tũrenda kũrĩkĩrĩria rĩu tũkuoya thaburia ĩngĩ nene tuoe tũmĩkĩre mwaki-inĩ tũgwatie riko twarĩkia gũgwatia riko mwĩroreri tuoe mũcere ũrĩa tũgũthondekete mwĩroreri nĩ ũraririkana stock ĩragwĩrire stock itũ nĩ 600 mũcere witũ nĩ 300 rehe mũcere wĩkĩre mũcere thaburia-inĩ ũkwamba wĩkĩra tũmaguta mwĩroreri ũkwe mũcere wĩkĩre thĩiniĩ twarĩkia gwĩkĩra mũcere mwĩroreri tũgũcoka rĩu twĩkĩre nyama itũngũrũ na kĩrĩa na mboga citũ nĩ ũraririkana haha hena nyamũ twĩtaga turmeric tũrĩ onayo bado tũtigwĩkĩrĩte no ũmĩkĩre haha mboga-inĩ kana ũmĩkĩre haha maĩ-inĩ na ũcoke ũmĩkoroge nĩguo ĩtuĩke mũcere witũ yellow kana ũmĩkĩre mboga-inĩ manyita mboga icio nĩ cituĩke yellow haha mwĩroreri he nyamũ ĩngĩ tũrehire ndiũĩ no ngũkuoneria ha tondũ nĩ kanyamũ kanini mũno getagwo saffron ĩrutagwo wĩra ta turmeric ĩgarũraga indo igatuĩka yellow he handũ tũgũkũrehera kĩndũ gĩtagwo ĩ hakuhĩ ĩno nayo the most expensive spice it's among the most expensive spices in the world koguo angĩkorwo no ũmĩone no ũmĩhũthĩra no ũngĩmĩaga ndũkamakie ũhũthĩra turmeric no rĩu tondũ twĩnayo haha nĩtũgũkuonia ũrĩa ĩhũthagĩrwo koguo rĩu tũkuoya mũcere ũrĩa twĩkĩre thaburia-inĩ tũcoke twĩkĩre mboga na indo ici ingĩ ciothe tũcoke twĩkĩre maĩ na itũngũrũ tũreke irio icio ihĩe ndagĩka 15 wanyita tondũ twekĩra stock tũkũreka ĩtherũke yatherũka tũthime mwaki ĩko kĩndũ gĩtagwo ngwĩthie simmering wanyita nĩguo tũgũcoka twĩke koguo wagũithio twanjie kazi yako ni gani shika Okay, mwĩroreri ngwĩhoka nĩ ũrona ndĩreka rĩu nĩ twekĩra nginya stock itũ ya maĩ rĩu tũreke maĩ maitũ meke atĩ wa ngũi na wakinya mũcere waku ndũnyitĩte thĩ tondũ he rĩmwe ũngĩka ũkona nĩ wanyita thĩ alafu ndona wacikĩra na layers aca twĩkĩraga na layers na ũkahakica rĩrĩ wa ngũi ũkahakica mũcere hĩndĩ ciothe wĩkĩraho maĩ mahiũ wanyita atĩ maĩ mekĩte atĩa maĩ mahiũ ũguo wekĩra ũguo ũcoke rĩu nĩwona ũguo icuana ũguo ũreke rĩu itherũke 15 minutes itherũra nĩ yatherũka rĩu kũrĩkia gũtherũka ũguo wa ngũi ũkoya gĩkunĩko gĩaku ũkunĩke ũnyihie mwaki ũcio biũ atwĩke atĩa ũnyihie mwaki biũ rĩu reke ĩcime ndagĩka kĩndũ 15 ndagĩka 15 wanyita ũguo mwĩroreri nĩ wakenetwo acoka
Musere wito Wangui ndio hiyo. No reka neti kamwe. Kwa maima umento mauma mega. 600 ml of water, 300 rice Nona wacho kokatiga nini runoto horia liko ume hanini. Anona mushere wito ina ginya cashew nuts. Angwiri no kire kirio gieta. Ruko kuma hau. Mwero ino ndio tutaga one pot dish. One pot dish ni kugate irishi atire kiru itare. Matoro ruga gitowero. Kwekera boga keke no anyita ru irishi atire kiru itare kugotera he giciko giki tuyihore. Ndiro ndano ya matsawa gwita. Ona ndi ni ndrona. Kaihora. Nominate gake nyitele kuotera mwakini. Ona. Ndio very balanced. Sina kila kitu na kila kadhalika. Ona red pepper trikido hatari shoshoba na shoshoba eta wate gojeti shoshoba ni cucumber ona ukaihoro ugu irisho agu yasho natia and you're very exactly my point. So go tarehe chiko cia Korea. Mwana ni wakiona irio cito, wago ni urona nginya nguku. Fangua. Wago tarehe irio cito na dafuria. Mena kuongerera nzeni nite icio. Mwani mwahoka na amwiroreri. Kindu gikiogera ri. Ona na gwiga thuburia hakuhi. Tondu ha gwira gatukoragwa na mafutas. Ona mona tugika show ino mwiroreri yandu me kamera na mafuta maria hotu. Tugikira kwirorera ha ngũnyire. Neto jikoria. Tukimara makoragwo mejite. Thuburia theragio nginya ndithambagio. Muthera. No wega to ni kindu kiega. Of course. Anguli gwako. Ndafio. Ujata isi jogo wa mwiro lali. Ona mutu daria kana ataku. Unajiwatiria. Ande mutu kana atia. Unajiwatiria. Ngoza joe mudu no ya ginya na kile. Na moko. Ngoza kujiwatiria. No ni mutu wega. I always tell you God did not make a mistake. Wodo he moko maya. Ato hile mama wira tofauti. One of the jobs ne kukura. Nginya kunywa mai, ato kani oguo. Ukanywa mai. Kene ko beke igano. Imagine. Tuwa magegania. Tuendelee. Na filifili kale hivi. Ngabo yole to hale nyama si yangu ko. Ni ako ko tutiorana kwa muno. Ndio Anko. Gaira. Na ungua. Morali. Mabeta wadi kunywa tamai. Kole no koroku ne ro irio kwagira. Na reke kwena mwiroreri. Nduru wahi wacino na mucere. Ugucinaga oigo oikuru. Rora. Weka hiyo. No ngionyita. Na ni matona maithori no aita. Kohia. Na kawangu ihado wako kwa mess arareka nginya akarira. Anyway, mwiroreri. Niguo kindu kiega niguo githiaga. The food is so good, you just want to eat and eat. Niguo menya maundu ta maya mwiroreri, twiraga andu twina cukuru etagwo Emma Daniel Arts Training Institute, ikoragwo ikahawa West, kuria tubundithagia andu irio njega, kuruga indo njega ta ici, ukona tugikurugira. Ona rimwe niguaga students ciakwa mwiroreri, we tokai students ciakwa, reke ndimwoni aria mathomete ni hatari kwa usalama. Kujeni umone tu aria turugaga nao, kuja masi kuja
Mwiroreri ngwihoka ni urona nikio gukwiraga rimwe no kiona tugika shwendo ni tukoragwa na wanafunzi aitu aya ni amwe tu tukoragwa turi aingi ona maria iritu othe na atumia tukoragwa nginya na tumwana we teach everyone aya ni tuthomithitie ni hatari kwa usalama na tutithuraga miaka kana age kana no tuthomithagia andu othe tukoragwa Kahawa West tuthomithagia andu taya good idini ona tukoragwa na acio ni students and ona tutithuraga twega atumia airetu anake othe tukamathomithia kuruga irio njega ta ici na tukoragwa Kahawa West jokere rege thimu itu namba itu ya thimu ni 0722448331 ugenda kwaria nani mwenye binafsi ni 0706871577 ndokora ugenda na hostels mwiroreri na riu heko singitukite nayo ya guthondeka keki 19,500 shillings only ukamenya guthondeka keki iyo wonaga nginya mamufi-ini ukamenya gucithondeka turaugire no moka tuke na bei ya murimi munini tani nawe Emma Daniel Creations. If you can dream it, we can make it happen. Donine ha tu dinapenda kuria we. Naina kuria ri. Muroreri hano to no are about tige. Na hato ndo tige. Ni tu anjira dikisho. We anda kulikia ni guare. Ara angalia mataka wa makikola ndo. We about tige. Sio uli. Doki ni ndio kwa rege ni guria. No wangu ndo hiketa ru. Mwana ile ara. Yakora kwa kimenya ndirere. Ndaleria. Mwira ni mwana what you are dealing with. It's okay. Hendio ni ukwaragia ri ni nguriaga ko wetere ndekie turianiria hano hamwe. No mundu aria anakia. Agikoro aya ni otarahitie. Ni ndagora rutiga. Ruaro matikohoro marahoro nginya irio ni marahimo. Muronera live TV ne kerekia wega kugana kurianagira hamwe. Ngethe irio cikare wendo gathi na no oha hitu wendo ni kiria irio cigathi na mbere na kwagira nima mwiroreri jijasie mwiroreri hono tukoro twikinya tafarira amo igo ango ni mana mudi no gukereka no mega tiga ihenya ndakwira ujeterere ni ndagweterera Kantu wakujite gweterera mwana mwere ucio ndwaka wana ambao umeona na ni indo njega nikio rona ngicirwira sasa kitu kiega kile kiesho Mwiroreri hano tukorwo twikinya tafarira umuthi na ngehoka ni wakorwo ugithoma kaunduka ni wakorwo ugithoma uhoro wa guthondeka chicken biryani na ungikorwo we hau mucii wena kindu githe ungerete ukorwo twikuhariria tafarira-ini ino twandikire ndumiri gwikure 23 kibugu ni nyuma mutafariri wakwa ngui wa muciri na ukutugaga ni rucoke mukaro.